twacokereria o rĩngĩ mwĩroreri wa ceceni ya mahiga matatũ na nĩndaga kũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩno nĩ tabarĩra yarũngaria mĩthiĩre tũthiĩte na mbere na kũigua ũhoro wĩgiĩ kwĩrigĩrwo nĩ ngai na mũno makĩria tũgakĩmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩhandĩte wega wĩ thĩiniĩ wa Jesu Kristo maũndũ maku mothe mathiaga magĩrĩire na nĩ wega mũno ũgakĩmũhoyaga ũgakĩmũria kwĩrigĩre tugaga pastor tũirigĩrwo ta ũrĩa ngai irigĩire Jerusalemu na irĩma hihi kũhoya gũkũ na tuona wega mũciĩ wa Ayubu warĩ mũciĩ warĩ na ũrũmwe mũno kumana na karugano gaka gake nĩ karanyonithia atĩ nĩ wega mũno andũ ona kana mũciari ũgakoragwo ũkĩhoera ciana ciaku na nĩgetha hihi nĩ tũkuona kana hihi amahoera kana amathaithanĩrĩra moherwo mehia mao hihi ngai nĩ aiguaga mahoya maya na nĩkĩo kwa Ayubu kwarũgamĩte na nĩ ngwenda tuone na mũraini wa kanana tathomera mũraini wa kanana aya nĩguo mũraini wa kanana ũkoiga atĩrĩ nake Jehova agĩcoka akĩũria Shaitani atĩrĩ yes. nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take na nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na agethemaga maũndũ marĩa moru rũgamĩra hau nĩ wonete kũrĩa andũ ngoma ateng'eranagia nao tondũ andũ aya nĩ athingu andũ aya nĩ mehokete Ngai na reke njĩkĩre mũndũ hinya hwainĩ wa ũmũthĩ no ũkorwo wĩ hau ũhoete nĩ kwĩhiko nĩ ũrehingĩte nĩ ũroete thikũ kuma rĩrĩa tũranjirie Januari ũgereire maũndũ maya na maya na marĩa mangĩ mwarĩ wa ithe witũ kĩrĩa ũrabatara ona ti kwanjia kũgĩa na nganja na pasta waku gĩa na ma nake na kiugo kĩa Ngai no nĩ ũrabatara rũirigo rwa thakame ya Jesu ta imagine ngoma we mwenyewe nĩyo ĩ niko mũraruta wĩira atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũirigĩre mũndũ ũyũ nĩ mũirigĩre arĩ na rithe witũ ithuĩ tũhonokete we ũhunjagia mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ kota ngĩgĩa na ũndũ thĩinĩ waku nginya ngoma cienyewe nginya thũ ciaku imenye wĩ mũirigĩre atĩ Ayubu nĩ mũirigĩre ngoma cienyewe nĩcio iroiga mũndũ ũyũ nĩ mũirigĩre arĩ na rithe witũ tũraria rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke tũtomenye mũraini wa ikũmi ithuothe mbere ya tũtonyete mũraini wa ikũmi pastor hihi ihoya rĩa mũciari no rĩhote kũhonokia ciana ciake ona angĩkorwo nĩ ciĩ na hau nĩho tũragwĩra kĩgerio tondũ rĩrĩ Ayubu hĩndĩ ĩrĩa ciana ciake cirathiĩ magongona-inĩ nĩ arathiaga kũma roho wa mwĩtĩo ngai andũ aya mwathani mangĩgathiĩ meyone tarĩ o atongu mũno kana hihi metĩĩre athĩni kana hihi meyonere arĩa matarĩ mambiĩ kũmamena nĩ ndahera mehia mao ũngĩthoma kĩrĩkanĩo kiugaga wega mũno hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Ayubu ciĩtanaga cia anake cikĩbanga nĩ kwaũ tũrathiĩ next nĩ metaga arĩ a nyina na nĩ memeraga ũkai tũthiĩ tũrute igongona hamwe na rekei njuge kiugo gĩkĩ na nĩ wega mũno nĩ kũria kĩwonia nĩ wega bamĩrĩ ĩgakorwo na kĩgongona kĩa Ngai it is good kũrĩa kĩgongona kĩa Jehova thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu andũ aingĩ mateng'eranirie na mbũri mahiũ ng'ombe ũtonga na maũndũ marĩa mangĩ mothe mau mothe Ayubu ndarĩ na thĩna namo no ngoma kĩrĩa abataraga endaga kũhutia indo icio cithire tarekei ndĩmũrie kĩũria nĩ andũ aigana ũmũthĩ mwĩ mawĩra-inĩ nĩ andũ aigana ũmũthĩ mũranyona mwĩ kwanyu mĩciĩ watinda na mĩnoga ĩno nĩ bamĩrĩ ĩno nĩ kanitha ĩno nĩ ciana ici nĩ thukuru nĩ mahingĩte no maũndũ marĩa ũragerera ngoma arenda o kamweke akũige thĩ nĩ wega kũgĩa na kĩgongona gĩa kwambararia Jehova na rĩu pastor no ũtũthathaũrĩre kĩgongona gĩkĩ nĩ ta niĩ na bamĩrĩ yakwa mũthuri wakwa na ciana ciakwa o hinda tũgakinya oho nĩ ta hĩndĩ ya jumamothi jumapili tũgathiĩ kanitha na tũkehotha mbere ya Ngai rĩngĩ tũkarũgamia ta kĩgongona tũkera ndungata ya Ngai he andũ marenda kũrutĩra Ngai kĩgongona kana hihi nĩ makinya marĩkũ maya ma kũrutĩra Ngai kĩgongona no hĩndĩ ya Ayubu manyita gũkorwo nĩ ta mbũri magathĩnjĩra Ngai sawa nĩ tũcoke mũraini wetano twaigire nĩ gũcokia mũkaro kiugo gĩkĩ gĩũkage ũcokie ũhoro mũkaro thomera mũraini wetano wa ithano na nĩgwekaga atĩrĩ ya na nĩkĩra thina na nĩgwatuĩkaga atĩrĩ na nĩgwekaga atĩrĩ mĩthenya ĩyo ya maruga macio mĩthenya ĩyo ya maruga macio mao yatũngana Ayubu nĩgũtũmana atũmanaga akamatheria
akamathenya agokagera rocini tene akaruta mahaki ma njino maringaine na muigana wao othe sawa sawa akaruta mahaki ma njino maringaine na muigana maigana na ciana ciake ciothe one guthinja marathinja aria ngi ni indo marathambia aria ngi ni cabaci mararuga nuna ke Ayubu agatumana akoiga ngai ndaruta igongona ari na arithe witu umuthi tugicokia rwi mukarori ciana ni cirahingire thukuru school fees ni uretha ya next term no umuthi mwana ucio ni umutwarite kanitha ona Sunday wenge ndathire kanitha athiite gutaithithie tatawe iwenge athiite skating iwenge athiite gutubira iwenge nayo ritwo ni gukoira aria gatinda nyumba ari na arithe witu reke tuige kiugo kia ngai ta kiugo kia ngai rekei muthuri tiga gukinya mutumia waku kanitha-ini na mwarikia ni ukuhurira ni kuni itakugwika the andu maiga ai only flash only flash ni kuka kumwoya uyo thi ukarore miako Ayubu hindi ciothe athiaga akamenya nyumba-ini ya ngai ndathi kwambararia Jehova ni fact reke ndimwire na Christian ni twagiriirwo kurora wega muno a Christian rekei tuharugamie kigongona kia ngai people are too busy andu ni me very busy na maundu mao andu matironera ngai mieke andu maratho magithomo magagita kia redio pastor kamau ni muhunjia wakwa pastor leo kativini thristo ni muhunjia wakwa tutirarega thank you na nitumutungata na wendo nuni tukwenda one nyue nyewe twarike mahoya maya nyitana na mutumia waku nyitana na muthuri waku nyitana na family yaku muthuri uyu hoithia mutumia uyu hoithia kana kau kanini kahoithie nikahoe mahoya makwira Jehova Ngai ati mwathani reke kigongona giaku kirugama ari na arithe witu Ayubu ni ari na kigongona giakwira Ngai muci wakwa kigongona giaku ni gikurugama umuthi uyu andu marahoya Ngai cia mihianano andu mathiite kwago na narogi na waganga na wachawi murathi kugira mutimenye hinya wa thakame ya Jesu Kristo ndumutireke twikirirwo rwirigo na Ayubu ni amenyaga agithie guthukuma na agithie gwetha indo ici ciake agithie andu ake magitungana akoiga ngai ndaria rwirigo kwi wambui wakwa kwi kamau wakwa kwi nyokabi wakwa kuri ngai-ini witu wira wa muthuri wakwa Jehova ndambararia rwirigo ii mwiri mari na mutumia wake akoiga ngai ndahoera mutumia wakwa ndangiigwo thi ni kanza ndangiigwo thi ni mirimu mirimu iranyita atumia ni ndamuhorithania nayo tondu rwirigo rwa ngai niruo ndete ari na arithe witu hwaini wa umuthi ta thikiriria indo cia Ayubu iria ciathiururukiirio mwena-ini wa ikumi kiria gikundi gicokia wega mwena-ini wa ikumi naguo mwena-ini wa ikumi ukauga atiri he kai Ayubu ri kai egitigirite ngai otuhu githi ti kumwirigira amwirigiire miena yothe miena yothe ni mwirigire reke tutare maundu maria airigeirwo wa mbere Ayubu ni mwirigire miena yothe wa keri nyumba yake na indo ciothe iria enacio kurathima ni urathimite wira wa moko make naguo uyu wake ugakiingiha so arathimetwo mahiu wira wa moko make ruciaro rwake miena yothe mahiu make gutiri kindu atetagiria rwirigo ari na arithe witu niguo wi mutumia ni urutaga wira ciana ciaku ni ithomaga thukuru umwe secondary na uri ungi primary uri ungi Nairobi ni kwiruta areruta uri ungi ni wiyo yuka na uri ungi wi kamera-ini uri ungi ni nie kana ni uri ungi ari na arithe witu ni turenda rwirigo rwirigo rwa thakame ya Jesu na no tuonire rwirigo na njira ya kwinyihiria ngai na kumuhoya na kumuthathaia na kumurongoria tondu nigetha ngai egwikire rwirigo no mwaka ukorwo twaranite nake no mwaka ukorwo wi muthingu na wi mutheru no ndirenda kwaria hwaini wa umuthi ngai aromwikira rwirigo no ko mutumia ni wagiire ciana ciohirwo ni joy cikihwo ni mathina cikihwo ni mathire umuthi ndirenda tuge no ko wina ciana ciathire mabururi ma nanja amwe me Qatar ari angi me Kuwait ari angi me kuria mari ari angi me America gutire matiukaga ni mathire kuria ni murona andu uria manyaririrwo mabururi maria ni turonio ni turona na social media
ndirenda kwaria Jehova araumarigiciria na thakame ya Jesu. Amen. Atumia wohete nda twana tukiumaga. Wohete nda igiri nda ithatu na kanaga koretwo gakiuma. Na ari ukorwo muthi Jehova gwikire arwirigo. Mutumio wi murwaru, muthurio wi murwaru. Urari na wira ni urafutirwo, ni urarugamirio. Mutiraiguana na bosi yaku, na ari korwo Ngai agwikire arwirigo. Ciana ciaku mutumio ni wagiire makurumaga makwaragiria miario no kaigua ni makautage matige kai matagirirwo gwita mamu wao ndirenda kumwira umuthi he kindu gikirite gwetha indo he kindu gikirite guthi kanitha he kindu gikirite maundu maria mangi mothe na kionekanaga nyumba ine ya Ngai na kionekanaga thakame ine ya Jesu gita guruirigo rwa thakame ya Jesu Ngai jikirira ruirigo ni kwenda umuntu othe hari ari ere Ngai jikirira ruirigo Gaite kirira ruiri. Ni ati angika maundu maya mamwauke he mutumio motida akiuga ati augaga we acokaga kwa muthuri wake gukagia na maundu moru ugo nita ciana ikarwara na ni atwirite uhoro wa kana kamwe ka first born gakwire acokagwa ke ciana ikarwara ai a matigana muci ukagia thayu no ndari ataukirwo wega ni ati agirire ni gweka Ngai hihi nigetha maundu maya mothe tashokera kiria ki tondu ru ha he maundu merikira ri mutumia mwana wake irigithathi ni akwire na akiuma kwa muthuriwe riria acokire ciana ikoretwo na mathina matarathira na muthuri nake makona bara ngoda kwari horo wa maundu mana na kwari na hinya muno tondu wa mathaa makwa one gotire teri utaragia na gutire migambo ya mundu ikuaga na gwenda kumwonia karugano kanini muno riria mundu ta Kaini oragire Abel-ri amuraga ri tiri werirwo atia ungithoma thiini reke ndimugwetere tu verses nigetha mumenye haria mukurutia ungithoma thiini wa kenjiriria inya naguo ni muhari wa mbere uthii thomete Kaini erirwo ciugo ici Kaini tiri wanyua tiri uyu wanyua thakame ya muru wa nyukwa ndugakunengere kindu na tiri ucio angikorwo wahikirio ni Kaini angikorwo wathire waciarirwo gwa Kaini we ni wakora tiri wakwa ni ndukuneaga kindu ni ukoraga andu maundu manaririo ciugo iria ciaragio ciugo iria ciaragio ciugo citikuaga ona andu makua umuthi uyu no utungane na mamu wanyu na nima takimira giki ni ndirandirwo na maundu mau muno ugakora mundu ni arumirwo ni ithe mundu ni arumirwo ni nyina ndino mworetirio kabuti ni nyina thibitari aramwira mwanake ni woka I tangurira kabuti kega ndige gwikira ino ya thibitari nake amurora akirigwa atiriri baba retia ngue thibitari na eni ekiritwo ni thibitari akimwira baba ndiĩ na mbeca baba ndiĩ na kĩ? Na mbeca. Akĩmwĩra nawe rĩ, nĩ ũgagĩkĩra ngĩone. Nĩamũruma. Mũthuri ũcio nĩ arathikirwo. No mũthuri ũcio ũmũthĩ arwarĩte gũtirĩ nguo ĩngĩingĩra mwĩrĩ. Gũtirĩ nguo ĩngĩingĩra mwĩrĩ. Nginya cia thibitarĩ yakwa cimũreke. Ithemo mũciari. No, mĩgambo ndĩkuaga. Kaini arumirwo. Mundu gwitwo Jabesu etitwo ni nyina mundu gwitwo Rubeni arumirwo ni ithe tondu ni akorirwo akomete gitanda giake ari na ari ithe witu we uhana uguo we urathi ukageria maundu mundu ni athiaga akahoya kirathimo na ni kwenda kurikira gigo giki gigia gatatu ya kana ndigukinya andu matie nyina na ithe nyina wa mundu ni atio no konekio ono koro madoi na nyinyi nyothe ni muohigire ono ko muona go gwekete nyina wa mundu ni nyina wa mundu atu ni matie nyina nigetha maundu meri matwarane nawe nigetha uture matuku maingi no ture na thayu
Andu no ture matugo maige no ndu ina thayo. Nigetha tuture na thayo ti athoguo ono koru maituguo wonire hihi kana ki kana ukimukora kana ukimukora ku kana gikona kana ni wamenyire thoguo na ni umaraya maituguo ndu kana thoguo ekire ndamuthaitha aciari ni matiyo. Mutetu umuthe igwa giakwa tandu ngate angaitia maituguo. Na wakana andu matia tunguri. Miario no thiaga kwario. Ere kitoraria mielio ya tongori itu ginya sifu wa itura rianyu ndahuthaitha onoko ni munyinyi onoko no mutie president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake ndiramakania kana wa muhurire kura ndiramakania kana wa muthurire ndiramakania kana wari mwena uriku kuri handu tutakinya then wa leadership tugago you can't fight what you become dongirwa na kire utwikaga. Nigetha utuike wa gutiyo no muhaka tutie madamuri ya mwene kabuni no muhaka tutie management no muhaka tutie mutongoria witu no muhaka tutie supervisor ya tororaga na no muhaka twenyihie kana tuka turi na kara kana tuka turi na maguta kana nithwe no no muhaka nari nari the witu gitie kirathimo gitiriuma handu hangi ngai agwikirire rwirigo ayufu enyihirie kuma ngai wewe ndureka ya mundu. Quando eu dou a galeria, dois tigres da moto na dois tigres de ano, quando eu atado, quem tem mulher do nai, haro nai de vito. Churicho tu é ora que na tu quer a dia no tu recoge, nio tu é a galeria, rodrigo na rodrigo do acai, e que na hoi no amor de que hoi, e Jehová a de querer a rodrigo, o nave me querer a rodrigo, de na tu hoi, quem te quer a rodrigo, não come de vitar, quem é o que querer a rodrigo, não come fario. Gai chikira roiriko. Roiriko mwathani. Abia omudu ni ahoya kira gai chikira roiriko. Jehovah chikira roiriko. Mwathani tu ikirira roiriko o gai. Fafa ni kuria mwaitu mahanite kai mairigoreiro. Gai dago thaitha na dako hoya. Ona fololi wa Kenya wa ikirira roiriko. Tu ikirira roiriko zingi wari etu alia Jesu Christo. Ayufu gai the witongo mahura na ganake. Todu ni amenye chani harina roiriko o gai wekirete. Mwene ini wakewe mwenyewe. Kwe mutumia na gwecia na kwe maundu make maundu ine mothe ni wekirita ruirigo kinya mahiu ine ngai kuri makoreto makiruta wira munene muno no mothe matingirira na matingiwona tondu wothe ni muthiru ngai da hoya ruirigo rwa thakame ya Jesu muthenya wo mothe ruirigo ngai aya rwaru me mathibitari ruirigo rwa thakame ya mothani Jesu aya ngai maratwara ngari aya maroimagara aya me barabara-ini aya me thabari-ini aya ngai mena ciana aya mararera na mohete ngaida baba ndahoya magie na ruirigo ruirigo rwa ngai rũromũhe ũtheri ruirigo rwa ngai rũromũrũĩrĩra ruirigo rwa ngai rũrotũra rũmũrigicĩirie harĩa thũ itangĩmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũmũthĩ ndahoya mũndũ wothe ũthikĩrĩirie mũndũ wothe ũranjigua ngai hingũra ngai the witũ mũirigĩre mwathani mũirigĩre ũndũ ũthĩ ũtangĩmũnyita nĩ tũramenya Ayubu ahũranagwo nĩ ngoma nĩgetha irigũrĩrwo athire mwathani no githĩ ngai ndwakĩmũcokerie kĩndũ na kĩngĩ ũmũthĩ ndahoya wothe ũrarĩ mũirigũrĩre ũmũthĩ wanjie kũmũirigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũndũ wothe ngai the witũ baba ngai the witũ ngoma arahoete rũtha ũmũthĩ nĩ twakanja rũtha rũu nĩ twaiga tũtingĩhutio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaria rũirigo rwa thakame ya Jesu thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twĩtĩkia ciana cianyu rũciaro rwanyu na maũndũ manyu ngai aromwĩkĩrĩra rũirigo ona mwarĩ wa ithe witũ ngai aromwĩkĩrĩra rũirigo marĩtwa makwa ngĩtwa Reverend Kamau kuma kanitha-inĩ wa Victorious Lord Seekers Ministry mũthenya wa rũciũ twĩ kanitha kũrĩa Abbey Hotel nĩguo tũramũkĩra ciana mwana wothe ũciarĩtwo nĩguo tũraria rũirigo igũrũ rĩake rwa thakame ya Jesu Kristo nĩguo tũrahanda kĩgongona kĩa Jehova igũrũ rĩake no mũthenya wa watu mweri 22 kuma mweri 21 Friday Saturday na Sunday twĩ mwĩhoko na Sunday ya mweri 22 ngakorwo ngĩthoma mwĩhoko kũu nĩkuo kanitha ciothe cigomanĩte tondũ twĩ na crusade inyuothe nĩ twamwĩta mwanyitane hamwe na ithuĩ ngai amũrathime amũhumbĩra na thakame ya Jesu na rũirigo rwa ngai rũkorwo rwĩ hamwe na inyuĩ nĩ tũmwendete
Aya, mwiroreri ni toa shokia gatho shia mwanya, ni tondu ogu wa terefana na idwe. Na ni toa kinya mudhia wa atafarire no ya rogari ya midhirega kihokate no wakoro kigunika. Na heo doa dho manane wakoro kiudhi gatana nigedho koro ya modo moro ugiriru, dhini wa midhire yaku. Ni toa kinya mudhia wa atafarire no ya rogari ya midhirega kihokate no waradhimo, no dhie nabere na kwerolera atafarire reige ilumere ile mareto makwa ni mire kimani wa maina. Kenya Korani. Amen. Nidakena. Amen.